tugimurungu turaigurura ciana citu na ithuĩ thaithanagia Ngai thai. Igongona-inĩ rĩa kũrekereria cumĩri makĩria ma 100 iria iraruithirio nĩ athuri a kĩama kĩa mwaki wa Moro taũni nĩkuo mũgambo ũcio ũrekereirio, athuri makiuga nĩ marĩkĩtie kũhe kĩrĩra kĩrũngĩrĩru kũrĩ cumĩri icio. Na tondu kwĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda tũtimahete ũcio, tũmahete ũndũire ũrĩa wĩ ihinda-inĩ rĩrĩ memenye, tondu na wanake nĩ matukanĩirwo mũno. Ũhoro wanake tondu nĩ twabundithia ciumĩri citũ thikũ icio twamaruta, nĩ tũkwenda ona aciari nao tũnyitanĩre nao. Ciana icio nĩ cigũthiĩ na itware mũfano mwega na mbica njega ĩrĩa tũmarutĩte. Nĩ tũramenya maũndũ macio mothe twĩkĩte ti tũhũ, nĩ tũĩ atĩ hena kĩũndũ gĩgũka kĩega. Maugĩte ona aciari nĩ mabatie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa ciana ciao mĩciĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra cirĩ na mĩtugo na mĩthiĩre mĩega rĩrĩa cirĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ tũkwenda na aciari mathi manyite itemi, manyite itemi nĩguo twage na ihĩĩ cia kũnyua njohi, tũgĩe na arũme a bata, tũgĩe na arũme mekwĩhokeka rũciũ, to naguo ona tũngĩkĩmaruta anake acio tũmarute ũguo. We nawe ũkorwo wĩ na thirĩ wa na kũrĩa mĩciĩ, maũndũ mau no matũgiaga. Nĩ tũkwĩra mũno kũnyitĩrĩra ciana citũ maũndũ maya merwo gũkũ, mathiĩ na tũthiĩ tũmanyitĩrĩire na tũmonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũno kũhe aciari ao gĩtĩo na akũrũ ao na andũ arĩa magĩrĩire kũheo gĩtĩo. Oho maugĩte nĩ kũrĩ na bata wa mwana wa kahĩĩ kũheagwo motaro mahinda kwa mahinda, kuona ona aingĩ nĩ marekora mwena-inĩ mũru wa watho nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Tau ciana ici nĩ ndute tondu nĩ kũrakinya nginya ũhoro ũyũ wa raping nĩ wĩna thĩna mũno wa ciana cia airĩtu a njenda. Anake aingĩ mohetwo na rĩngĩ matihutĩtie nĩ kwĩhutĩrĩria, koguo anake aya marutĩtwo nginya mũtugo wa gũikarania na ciana cia airĩtu nĩ ũndũ wa rũciũ rwao, tondu anake mwana wa kĩhĩa akoragwo mwĩhĩtĩre nĩ thĩ, etagĩrwo nĩ thĩ, tiga no Ngai wendaga ihĩ, arũme aya mendaga matũra mehĩtĩirwo nĩ andũ aya angĩ othe thĩ. Nĩ tũramenyete harĩa mwana wa kahĩĩ arahinyĩrĩirio, ũngĩrathire mũtaro gũkũ no ũrigwo kana nĩ mwana kana nĩ mũthuri ũrĩinũkĩra mwana ũngĩmwĩta ithe. Iyo niho tũrageria kũruta mwana ũrĩa atĩ thuna no iriumo kĩndũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.